Nĩ hathara nene ĩrĩa ĩtũngĩtie amwe a ahũri biacara kaunti-inĩ ya Kirinyaga kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtabanĩtio mũthĩ-inĩ wa Sabasaba. Na gũkũ mwena wa Nice Digital Njiru Mũkomboci ũrĩa nĩwe mwene atarĩirie hathara ya mamirioni ma mbeca ĩrĩa atũngĩtie ũmũthĩ wa ira. Augĩte atĩ gĩkĩ nĩ gĩko kĩmũconoketie na kũmũcokia na thutha kuona atĩ nĩ atete ũtonga wa makĩria ma ciringi mirioni 50 ũndũ ũrĩa ũkũmũcokia na thutha oro hamwe na itũra rĩrĩ. Ndĩrathire hathara makĩria ya mirioni 50 ĩrĩa ndĩrathire mũkawa, supermarket, kũraborwo kĩndũ gĩothe. Mararĩa, maranyua, mathani, ikombe, supermarket, indo ciothe iria irarĩ kuo. Food stuffs, mararĩa, maranyua, icio ingĩ marakua na ngonia. Nĩ ũndũ ũrĩa ũkomithĩtio nĩ atongoria na ahũri biacara kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiuga atĩ gĩkĩ nĩ gĩko kĩa magigi na gĩa gĩconoko. Business community yothe ya Ngurubani nĩ tũgũkorwo na mũcemanio ona ithuĩ twĩbange. Tũtigwĩtĩkĩra mũgomo ũcio wa Gen Z ũkorwo taguo ũrahũthĩrwo gũthũkia andũ. Na nĩ well calculated move, nĩ ĩronania nĩ handũ haracoretwo tondũ maratageti kũndũ ona gũtagĩrĩire. Nice Digital City ti mũciaca. Na maandamano mao mararĩ genuine. No ona me genuine ũguo kũro mĩbango na ndĩgwĩtigĩra kuga ĩrabangagwo ya kũreta mĩkora ĩrĩa ĩretwo na kĩthũngũ goons gũka kũthũkia maandamano macio nĩgetha anake meigĩrĩrwo nĩmo mareka wĩkinaĩ ũcio. Morĩtie thirikari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgitĩra ene biacara makĩria rĩrĩa kwagĩa na mĩrũrũngano kuona atĩ nĩ maratũngio ruo rĩrĩa biacara ciao ciathũkangio. We want andũ arĩa monde mararĩ responsible na the looting na arĩa ti ma gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga tondũ kuma twaciarirwe maguka maitũ mababa maitũ ona ithuĩ tũtimba twakorwo andũ mabunjo. Andũ acu mararetetwo mara targeted businesses across Mount Kenya matuĩke magũtwarwo igoti-inĩ. Wĩra next time thirikari nataka tu kuwapea onyo next time jana mlitupata unaware next time tutakuwa hata sisi tumejihami na nĩtũkagitĩra biathara cia itonga citũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.